maremire makĩrega hinya wa igũrũ makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarera mũnyaka honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Ngai akiuga ndũraga muoyo ndingĩkũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Gagĩthaitana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra hingo nĩ nginyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega na mũtikamake na mũtikae kũrwo nĩ hinya mũtikae kũinaina na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ megũka wega kwa hinya wa Mwathani nĩ rũgendo na gũkũ ũguo we na gũkũ ũguo tũrĩ nĩ rũgendo na nĩ rwega tondũ rwĩna mwene hinya na rwĩna mwene ũhoti tũkwaragia ona twaria second ithatũ kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo ona kĩa ndagĩka ĩmwe ona gĩa second 30
Bwana asifiwe sana. Tukwaragia uhoro wa mundu gukua.